ati niĩ ndĩrenda tũthiĩ tugathome horo wa ngũkũ kũndiga no kũte kũndiga ona wanjĩra njũke no ngũka wewe kĩgunyita ũgeni thĩinĩ wa thabarĩ ya mũgambo wa mũrĩmi njata Kĩmiti wa Gĩtaũ. Ũmũthĩ nĩ mũthĩ thĩinĩ wa kaũntĩ ya kũndũ gũgwĩtwo Mũrang'a, haha tũrũgamĩte hetagwo Kandara, na tũkĩte twarĩrĩrie maingĩ megiĩ ũkũria kana ũreri wa ngũkũ cia layers. Andũ nĩ manakorwo marĩrĩte ngũkũ cia layers, manakorwo na maũndũ maingĩ marĩa mangĩhota gũtarĩria, na to ngũkũ ya layers, ngũkũ mĩthemba ngũrani. Mũthenya ũmũthĩ nĩ ngwenda kũmenya atĩrĩrĩ, hihi rĩrĩa twarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ngũkũ ĩkũrekia matumbĩ maigana, hihi ĩrĩaga kĩ nĩgetha ĩhote gũkorwo ĩkiuga atĩ nĩ ĩkũhota kũrekia matumbĩ na njĩra yagĩrĩire. Ngũkũ ĩno rĩ tũkũmĩrera atĩa nĩgetha ĩkorwo atĩ nĩ ĩkũhota gũtũhe umithio, na ndũkariganĩrwo thabarĩ ĩno tũgĩcerete hamwe na bengi ya Equity gũtigĩrĩra atĩ nĩ wahota kũgĩa na umithio kana kũgĩa na njĩra ĩrĩa ũngĩhota kũrĩma ngũkũ ciaku. Reke tũganĩre hamwe twaririe. Jambo. Jambo. Yeni, Mr. Gĩcuru. Yes. Karibu ana junior dia Kenya. Kĩmiti wa Gĩtaũ. Asante. Yes. Mugesha Farm. Karibu sana. Nĩguo rĩu twaingĩra haha rĩu nĩ tũrore mwena ũrĩkũ. Rĩu twaingĩra haha rĩ. Nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo biosafety. Twĩthambaga moko. Okay. Tũgatobokia magũrũ haha. Getha germs iria ciothe ikorwo ciumĩte na kũu. Nĩguo. That is good. Yeni. Very nice. Mugesha Farm. Yes. Very good. Yes, haha naho tugatobokia rĩu magũrũ. Kagia magũrũ haha. Good. Rĩu kanyamũ gothe koru kagĩkorwo kaumĩte na kũrĩa rĩ. Yes. Tũgagatiga hau. Very nice. Mwĩroreri rĩu ndĩrenda tũkinyũkie tũtwarwo harĩa Bwana Gĩcuru kwenda twambĩrĩrie nĩgetha twambĩrĩrie ndeto ĩno tũtongorie na ithuĩ tũkume thutha. Asante sana. Twathire upstairs. Gũkũ nginya kwĩna upstairs. Ndamugeithia muno inyuĩ mwĩroreire tabarĩra ĩno nĩ yanyu nĩgetha ĩteithie mũndũ wothe ũngĩkorwo ena rĩciria rĩa kũrĩithia ngũkũ amenye ũrĩa ngũkũ irĩithagio. Ũhoro wa kũrĩithia ngũkũ nĩ njuge ta niĩ ndawambĩrĩirie tene makĩria ma mĩaka 10 mĩthiru, tondũ ndathondekaga irio cia mahiũ. Rĩu ngĩthondeka irio rĩ ndakĩrĩithagĩria arĩmi arĩa angĩ othe marĩithagia ngũkũ. No we ndwarĩithagia? No niĩ ndiarĩithagia. No rĩu ici ciakwa ndĩrambĩrĩirie kũrĩithia ta mwaka ũmwe mũthiru. Tũtarĩrie gĩtũmi gĩa gũthiĩ layers nĩkĩ, na hihi wanaingĩrĩra ngũkũ mũthemba ũngĩ? Mbere ya kũrĩithia layers nĩ ndarĩithĩtie broiler. Layer nĩ njuge nĩ ĩrĩ faida gũkĩra broiler. No broiler rĩ andũ aingĩ marĩithagia nĩ tondũ ĩrĩa twĩtaga turnaround time. Yes. Kuma warehe gacui nginya kwendia ngũkũ ĩyo nĩ ihinda rĩa na ihenya mũno. Tũtarĩrie mũrĩmi agĩrĩirwo kwĩharĩria atĩa nĩ ũndũ tũrarĩrĩria ũhoro wa kilimo biashara, na okorwo twĩ biashara-inĩ ndũngĩthiĩ wĩingĩrĩire before ndehete gacui rĩ njagĩrĩirwo gwĩbanga atĩa niĩ ndĩ ta mũrĩmi? Kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno. Hĩndĩ ĩrĩa ũreciria kũrĩithia ngũkũ kaingĩ andũ meciragia ũrabatara o mbeca nĩgetha wake nyũmba, nĩgetha ũrehe ngũkũ, nĩgetha ũcihe irio. No he kĩndũ kĩmwe kĩa bata mũno rĩngĩ mũndũ atigaga na thutha, kĩndũ gĩtagwo gĩthomo gĩa kũrĩithia ngũkũ kana nyamũ ĩrĩa yothe ũrenda kũrĩithia. Ngũkũ ĩno nĩ yendaga ũmĩmenye ũrĩa ĩrĩithagio. Gacui gaka gokaga geka mũthenya ũmwe, ũngĩreherwo gacui ka mũthenya ũmwe tũcui ta tũtũ hakuhĩ 1500 ũigĩrwo hau, wahota gũkora rĩngĩ nĩ twakua tũcui ta 500, nayo nĩ hathara nene mũno. No njui ĩno ũngĩamba ũthome wambe ũtuĩrie kũrĩa ũngĩheo ũtaro kwĩ mũndũ ũngĩ ũrĩithĩtie, kana rĩngĩ kũndũ kũrĩa ũngĩruta ũtaro ta andũ metagwo karo na kũrĩa kũngĩ ta kũu, nĩ ũkũmenya ũrĩa ũngĩrĩithia ngũkũ ũtana komiti mbeca ciaku. Mwakĩre waku naguo nĩ tũrona nĩ mwaka wĩna mũbango na nĩ kĩndũ wambĩte gwĩciria ũhoro wĩgiĩ, no nyende kũmenya nĩkĩ kĩa motivatire gwaka ũũ na hihi rĩciria rĩrĩ mwarĩrutire tu? Background yakwa ndĩ bundi, ndathomeire mechanical engineering na mũno kĩndũ gĩtagwo metal fabrication. Koguo nyũmba ici ciakwa ũrona gũkũ nĩ niĩ ndĩyakagĩra, no nĩ ndambire gũthiĩ kũrĩ andũ arĩa marĩithĩtie, tondũ na nyũmba ici nĩ irĩ mwakĩre nĩ ũndũ wa kĩndũ ta ventilation, ũhoro wa rĩera, circulation. No mũhaka ũmenye nyũmba ya ngũkũ yakagwo atĩa, tondũ kũrĩ ũndũ ũngĩaka nyũmba ukĩrĩithia ngũkũ ciaku ĩkore na mathĩna, tondũ ngũkũ ici nĩ ithiaga kĩoro kĩrutaga kĩndũ ta gas twĩtaga ammonia, ĩngĩingĩha mũno nĩ thĩna he ngũkũ. Rĩera ningĩ rĩngĩaga ũgĩe ũrugarĩ mũno ikagĩa na stress twĩtaga heat stress. Tũrĩ o hau ningĩ kũngĩgĩa heho ĩkĩre makĩria ningĩ ũcio no thĩna he ngũkũ. Koguo no mũhaka ũmenye structure yakagwo atĩa to gwaka nyũmba.
bona gicuru tutaririe uhoro wigie gukorwo mundu agihota kugia na breed iria yagirire thiini wa bururi uyu witu ri twina hatcheries nini muno na nikiona tariu kwina shortage nene muno ya nguku ya njui tondu hatcheries ni nini andu aria mekuo ni andu temetagwo Kenchic ni andu aria namba emwe tariu nguku ici ciothe urona guku muci uyu ciothe ni cia Kenchic no kuri andu angi ta metagwo Isinya kwina kambuni ingi ona ingi citari Kenya na cie Uganda na Tanzania na cio no ciendagia njui o njui ci certified tatwire hihi atiriri capital ya wira toyu nigetha hote kwambiriria no hote gukorwo ni kwenderea ri tugwibanga ati twita mbeu njithi ona kana atumia ona kana mundu kwenda kwambiriria nguku yaria ni nguku yendaga mbeca nyingi muno tondu irari ihinda inene igacoka kwambiriria gukurehera riu koguo ni ukinyaga andu ukabatara uteithio twambiriirie na effort citu ni na mutumia wakwa tukiruta wira tukicaria mbeca na njira citu no haria twakinyire kuremererwo ri tugikora murata ugwitwo Equity na Equity ni atuteithitie muno gutu boost nigetha tuhote kuhe nguku irio nginya ikinye haria ikinyite nigetha ciambiririe kurehe mbeca tutikithondeke burude no nigetha tuhote kuiga tucui tuhote guthakara o taru turatuona nigetha murimi ahote kumenya niki na kirabatarikana mai irio ona nginya uria gututhondekete burude no ri ikoragwo ari nyumba ino ya kawaida tondu nyumba ino ona twarikia ku burundi igakorwo na nguku ta irio rona kuria kungi koguo ria twika tucaragia kona emwe ria njega tugathondeka uguo rona guku mwena tugekira kindu gia kugiriria urugari kuma na heho kuingira wona twarikia gwikira padding uguo twikirite tugacoka tugagiaka na plywood uguo rona twakite nigetha gacui gaka tuga contain handu hamwe nigetha gacui gaka ke hau uguo ri riu tuhote gukahe kiria giothe karenda gateguthie na kuria uguo kuraihu na nigetha twi hamwe uguo ri urugari witu tukau concentrate hau nigetha gacui gaka gatikaigue heho tondu uria tugire gacui gaka gatire na nyina gaikarage goiki koguo nigetha tuhote gukahe urugari uyu twitaga gas lamp niyo twakagia nigetha tukahuthira gas nigetha tukahe gacui gaka urugari uria karabatara ungiaga kuigana twina tawo ngi hau urona naguo ni wa thitima ucio naguo uhuthiraga thitima nigetha naguo kongerera urugari tukaigania urugari uria turenda guku gacui gaka tugacoka tugakahe irio wona uria tucuritie feeders iria tucuritie haha na ciendaga muthenya wa mbere na wa keri uguo ringi ikoragwo ciithi to ni kanini muno gatingikinyira tugacoka tugathie tukiriizaga o uria karaneneha nigetha gatikarie giko kiria githi gakaria irio iria ci hau iguru tondu icio ni cio theru tukangiria kiria githi kahota kuria kindu contaminated ukambiriria mathina na tuitaga ringi brand guku thi nigetha gutigaiko gwi kumu muno ona kugakaigua ge comfortable brooder ni ri capacity kana ona no urehe njui ngiri ucigio hamwe ciothe brooder eno ni ri capacity tondu cingihihinyana muno itingikura wega uria ciagirire tondu you can imagine ciahihinyana muno ri ndungihota ku place kana kuiga feeders haria irarira uria ciagirire ni kuhihinyana muno ikiria koguo no muhaka ugathondeka brooder iganire njui iria winacio nigetha feeder ciaku na drink cia mai ri uhote o gacui ni karahota gukinyira irio na ni karahota gukinyira mai haria mari mundu aikaraga akinenehagia brooder no o uria njui ciaku iraneneha to cianeneha no gwira occupy handu hanene riu ndienda twambe tuikiririe no tugicokeria tugukorwo tukiaria horo wingi management ya mugunda uyu kana gutigirira njui ino thutha wa gukorwo ni yakorwo uru hihi guthie irorwo na njira iriku tukahutia mutambo ucio ni turacoka thutha wa kahinda gatari turaihu.